Itũra-inĩ rĩa Matũra Rũriĩ Oro Karaũ nĩ gatagatĩ ka matũra marĩa maragũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa maĩ rĩu magĩtoborerwo maĩ ma ndobori nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarũa ĩkĩhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 3. MCA wa wondi ĩno Thĩnji Kĩriga augĩte maĩ macio menjetwo na kũgathĩkwo mĩtambo ya cora nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na ngarama nene ya mwaki wa thitima. Twambĩte kwenja borehole harĩa thĩinĩ wa cukuru na borehole ĩyo ĩkĩaga gũkinyanĩra ikĩro ciayo, yani contractor akĩaga gũkinyanĩria threshold ya ũriku wayo. Tũgĩcoka tũroka haha thibitarĩ-inĩ o kĩaga gitũ gĩa gũkũ thibitarĩ, tũrenja borehole na ĩraruta maĩ makĩria ma 7 cubic meters per one hour, ũguo nĩ ta kuga nĩ rita 7,000. Maĩ macio matanyĩtwo kũguna mũingĩ wa itũra rĩrĩ, cukuru na thibitarĩ wa Matũra gũkũ arutani makiuga arutwo marakuaga maĩ na tũcuba nakuo thibitarĩ gũtirarĩ na maĩ matheru. Ciana ona ta rĩu ũngĩthiĩ cukuru maikaranagia na ibũyũ irathi tondũ maĩ gũtirĩ, maga nĩ mathiaga gũteng'era na kũrĩa marĩ na nĩ mahũthĩraga ihinda iraihu na maĩ na macio mararehe ti maĩ makoragwo me matheru. Naguo mũingĩ rĩu ugĩte nĩwona maĩ ma kũrĩma na ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao makiuga maragũraga maĩ goro ona thengia wa thabarĩ ndaya cia kũmetha. Thĩna wa maĩ ũrarĩ mũingĩ tondũ ta rĩu ona wĩna mwana rĩ, nguo nĩ ũraga kũhũra, kũrĩa ũragĩra maĩ nĩ kũnene, kwara mũno maĩ ũrenderio goro. Kuma haha tũrĩ tũragĩraga maĩ ta kiromita 2 na nĩ kwenderio tũragũraga mũtũngi ciringi 15. Mahinda maingĩ twarĩ na shortage ya maĩ gũkũ na maĩ marĩa tũratũmagĩra nĩ ma ndemu na matirarĩ mega ma gũtũmĩra. Kwanza rĩu namenya ũragĩa gĩko nginya mũthuri akarigwo nguo ũramũhũrĩra na itirathera tondũ ũrahũra na tũmaĩ tũnini. Rĩu nĩtuo maĩ nĩ maingĩha. Rĩu nĩ ũkũmũthereria nguo na mũciĩ nĩ ũkwagĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarũa, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na nĩ ũrakĩona nĩguo.